Let's welcome. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio mwena wa Naivasha yonanĩtie kaunti ya Nairobi ĩna bamĩrĩ cia kũrũra mataũni-inĩ na gũikara mabarabara-inĩ 4,690 na Ikuru ĩna 1,546, kaunti ya Mombasa ĩna 1,428, kaunti ya Kiambu 1,370, kũrĩa kaunti ya Nyandarua, Lamu ũndũ ũmwe na Tana River ciandĩkithĩtie namba ya thĩ harĩ bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ. Minister wa mĩikarĩre, ũtungata wa ciana o ũndũ ũmwe na gender Hannah Wendot akiuga thirikari nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gũthengia bamĩrĩ ici mataũni-inĩ, akiuga aingĩ ao marĩ na wendo wa kuma mabarabara-inĩ na gũthiĩ kũndũ mangĩta mĩciĩ. Importantly, the report demonstrates that most street-connected persons are willing to leave the streets if provided with viable and available alternatives. This finding gives us hope and reaffirms that transformation is possible when the right support systems are put in place. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa ngero cia gũcina macukuru iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie, akĩũria aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana. Now we are in a society where we have children who don't have a heart of another child. Imagine, I was in Utumishi. Immediately we heard about it, call to action. We ran there with the PS, with Shem and team, because that is where welfare comes in, protection comes in, psychosocial support comes in. So we find children, they are dry. Macho yao imekauka tu. I was not thinking those children are the ones who caused it. But who want to me, the cause, the people who lit the fire, according to the CCTV footage, are girls. Therefore, as a society, we must tell ourselves, where did the rain start beating us? You can't blame anyone. You can't blame government. You can't blame security. You can't blame teachers. We must blame ourselves as a society. Mĩrĩ wa Mbui ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩramataga na kũrũmbũiya mũbango wa bamĩrĩ ici cikaraga mataũni-inĩ, augĩte nĩ mararanĩria na thirikari kuona ũrĩa mangĩongererwo kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria kũrũmbũiya na kũramata bamĩrĩ ici. We know we have got a little money, but Madam CS, because you are here, you are going to go to the cabinet and the boss and tell him to add us little money so we can help those people who are in the institution. We are getting even women and the children who are got married by those people who are on the street. And you cannot leave them. Riboti ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ ya nginyagia mwaka wa 2025 na mĩhang'o ya kũhang'ĩra bamĩrĩ ici yambĩrĩirie mwaka wa 2003. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.